Harĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ mathabu ma mũingĩ, Gavana Gachagua ekwendekanaga gũtetera mũhũthĩrĩre wa kĩgĩna kaunti-inĩ yake. Hamwe na marĩa Gachagua ateteire nĩ ũgũri wa ngari kaunti-inĩ ĩyo, thutha wa mũtari wa mathabu riboti-inĩ yake kuga nĩ kwarĩ na mũhũthĩrĩre mũru wa kĩgĩna harĩ thũgũrĩ ĩyo. This exercise is much bigger than even what was captured here, because part of these 75 motor vehicles, I think even more than half of them are not serviceable. So we decided to do an exercise that will look at the whole thing comprehensively, and then we can deal with it. Gachagua ningĩ agatetio nĩ gũkombora wabici cia kaunti handũ ha kũhũthĩra wabici iria ciahũthagĩrwo nĩ kanjũ ya hau kabere. Governor, that is in order. Maseneta ningĩ makauga Gachagua nĩ ecembirie kũguthũka thingira wa iregi rĩrĩa kamĩtĩ ĩyo yamũheire kanya ga kũguthũka kuona ndagĩtarĩ wake. Did we do a session? No, I came in the morning, but I think the chair decided that we may as well start in the afternoon, because I think you had started with something else, you were doing something else. Gachagua nĩ erega kũhonoka kũhagũrwo thutha wa mbunge ya Senate gũteanĩria kũhagũrwo gwake.